Bengi ya Co-operative thiete na mbere na kugia na maumirira mega thiini wa mathabu mayo ma gicunji gia keri kia mwaka uyu, na kuria yandikithitie faida ya ciringi mbirioni 10.5 mbere ya kweheria igoti kuringithania na ihinda ta riri mwaka muthiru riria yandikithirie faida ya ciringi mbirioni 9.6. Kuringana na ndumiriri iria rekereirio ni bengi ino yonanitie ati utonga wa bengi ino riu urugamire ciringi mbirioni 573 kuringithania na mwaka muthiru riria yari na utonga wa ciringi mbirioni 513. Wigithia hari thirikari ni urakorire kuma ciringi mbirioni 122.4 mwaka muthiru nginyagia ciringi mbirioni 182. Na kio kigina kiria bengi ino ihoyaga kuma kuri anyiti itemi matiganite ni kirongererekire kuma ciringi mbirioni 25.6 nginya ciringi mbirioni 84.4. Ona kuhana uguo bengi ino yugite ati ni irandikithirie hathara ya ciringi mbirioni 4.2 kumana na ngombo iria citanarihika, na kuria aria mararituheirwo ni kuriha ngombo ici maraiguithanirie na bengi uria cikurihika. Kuringana na murugamiriri munene wa bengi ino Gideon Muriuki, bengi ino ihotete gukinyaniria umithio uyu kumana na mitaratara baranginyo iria yareirwo ya kung'ethanira na moritu ma kiwonjoria maria maumanite na king'uki kia murimu wa COVID-19. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngojiri.